Ũmũthĩ tũrakũngũĩra kiumia gĩa ithatũ kĩa mwaka C wa kanitha. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuuma ibuku rĩa Nehemia 8 kamũhari ka 2 nginya ka 4a, ga 5 nginya ga 6 na ka 8 nginya ga 10. Nake Ezra akĩrehe ibuku rĩu rĩa watho harĩa andũ acio monganĩte, arũme, atumia na ciana iria ingĩahotire gũtaũkĩrwo nĩ watho ũcio. Arĩrehire mũthenya wa mbere wa mweri ũcio wa 7. Nake Ezra akĩmathomera watho ũcio arĩ hau mbere ya kĩhingo kĩu gĩetagwo kĩhingo kĩa maaĩ, kuuma rũciinĩ nginya thaa 6, na othe magĩtega matũ mathikĩrĩirie. Nake Ezra hĩndĩ ĩyo athomaga watho ũcio arũgamĩte igũrũ wa jukwaa yakĩtwo na mbaũ ĩrĩa yakĩtwo nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio kĩũmbe. Arũgamĩte hau jukwaa-inĩ harĩa onagwo nĩ andũ othe, akĩhingũra ibuku rĩa watho, andũ othe mamwĩroreire, nao othe makĩrũgama. Hĩndĩ ĩyo Ezra akiuga atĩ, "Gocai Mwathani o we Ngai ũrĩa mũnene." Na othe moete moko mao na igũrũ magĩcokia atĩrĩ, "Ameni, ameni." Magĩturia maru, magĩturumithia mothiũ mao thĩ magĩthathaiya Mwathani. Nao magĩtaũra watho ũcio wa Ngai na mwarĩrie ũkũiguĩka nĩguo andũ othe mataũkĩrwo wega. Rĩrĩa andũ maiguire ciugo icio cia watho, makĩigua mahutio mũno makĩambĩrĩria kũrĩra. Nake Nehemia ũrĩa warĩ barothi na Ezra ũcio mũthĩnjĩri Ngai na mũndũ warĩ mũũgĩ ũhoro-inĩ wa watho, ona Alawii arĩa mataaragĩria andũ maũndũ, makĩĩra andũ othe atĩrĩ, "Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mwamũrĩre Mwathani Ngai wanyu. Tigai gwĩthikĩra ona kana kũrĩra. Nĩ ũndũ ũcio inũkai mũkarĩe na mũnyue, ningĩ-rĩ, arĩa nao matarĩ na irio kana ndibei mahei. Ũmũthĩ nĩ mũthenya mũtheru wa Mwathani witũ, nĩ ũndũ ũcio tigai kĩeha. Gĩkeno kĩrĩa Mwathani ekũmũhe nĩkĩo gĩgũtuĩka hinya wanyu." Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuuma Thaburi 19 na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ: "Ciugo ciaku Mwathani nĩcio roho na muoyo. Ciugo ciaku Mwathani nĩcio roho na muoyo." Watho wa Mwathani nĩ mũkinyanĩru, nĩ ũheaga ngoro ya mũndũ hinya mwerũ. Kĩrĩra kĩa Mwathani nĩ gĩa kwĩhokwo, nĩkĩo hĩgagia mũndũ ũrĩa ũtarĩ mũũgĩ. Icokia: ciugo ciaku Mwathani nĩcio roho na muoyo. Mawatho ma Mwathani nĩ marũngĩrĩru, nĩ makenagia ngoro cia arĩa mamũrũmagĩrĩra. Maathani ma Mwathani nĩ ma kĩhooto, nĩ matũmaga mũndũ agĩe na ũmenyo. Icokia: ciugo ciaku Mwathani nĩcio roho na muoyo. Gũtĩĩa Mwathani nĩ ũndũ mwega, gũtũũraga nginya tene na tene. Matua ma Mwathani nĩ mama, na makoragwo hingo ciothe marĩ ma kĩhooto. Icokia: ciugo ciaku Mwathani nĩcio roho na muoyo. Ciugo cia kanua gakwa na meciria makwa ĩroĩtĩkĩrwo nĩwe Mwathani, o we mũngitĩri na mũngũũri. Icokia: ciugo ciaku Mwathani nĩcio roho na muoyo. Gĩthomo kĩa 2. Gũthoma marũa ma Paũlũ ma mbere kũrĩ Akorintho 12 kamũhari ga 12 nginya ka 30. Kristo ahana ta mwĩrĩ ũrĩa ũkoragwo wĩna ciĩga nyingĩ, no nĩ ũmwe. Ciĩga ciaguo ciothe onakorwo nĩ nyingĩ, ithondekaga mwĩrĩ o ũmwe. Amu ithuothe tũrĩ Ayahudi kana andũ a ndũrĩrĩ, ngombo kana tũtarĩ ngombo, twabatithirio nĩ roho oro ũmwe, tũgĩtuĩka mwĩrĩ ũmwe, na tũkĩnyuithio roho oro ũcio ũmwe. Na rĩrĩ,
Mwĩrĩ ndũkoragwo ũrĩ wa kĩĩga kĩmwe, nĩ wa ciĩga nyingĩ. Kũgũrũ kũngiuga atĩ, tondũ ti niĩ guoko ndirĩ wa mwĩrĩ ũyũ, kuuga ũguo gũtingĩtũma gũtige gũtuĩka kĩĩga kĩa mwĩrĩ ũcio. Ona kuo gũtũ kũngiuga atĩ, tondũ ti niĩ ritho ndirĩ wa mwĩrĩ ũyũ, kuuga ũguo gũtingĩtũma gũtige gũtuĩka kĩĩga kĩa mwĩrĩ ũcio. Korwo mwĩrĩ wothe no ritho-rĩ, mũndũ angĩiguaga nakĩ? Ningĩ korwo mwĩrĩ wothe no gũtũ-rĩ, mũndũ angĩnungagĩra nakĩ? No ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ, Ngai ekĩrire ciĩga ciothe thĩinĩ wa mwĩrĩ, o kĩĩga kũringana na ũrĩa endire gĩkorwo kĩhana. Korwo ciĩga ciothe no kĩĩga kĩmwe-rĩ, mwĩrĩ ũngĩkĩrĩ kũ? Ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ, ciĩga nĩ nyingĩ, no mwĩrĩ nĩ ũmwe. Atĩrĩrĩ, ritho rĩtingĩhota kwĩra guoko atĩ, ndirĩ na bata nawe, kana mũtwe wĩre magũrũ atĩ, ndirĩ na bata na inyuĩ. Handũ ha ũguo, ciĩga cia mwĩrĩ iria cionekaga itarĩ na hinya nĩcio irĩ bata makĩria. Ciĩga cia mwĩrĩ iria tũtuaga atĩ itirĩ na gĩtĩo mũno, nĩ tũciheaga gĩtĩo makĩria, na iria itonekaga ta irĩ njega nĩ tũcimenyagĩrĩra mũno. Iria thaka tiguo tũciĩkaga. Ngai ombire mwĩrĩ na akĩhe ciĩga iria itarĩ bata gĩtĩo kĩnene, nĩguo mwĩrĩ ndũkagayanio na ciĩga ciothe imenyanagĩrĩre, o kĩĩga gĩkamenyerera kĩrĩa kĩngĩ. Kĩĩga kĩmwe kĩngĩgĩa na thĩna, ciothe igathĩnĩka hamwe nakĩo. Kĩmwe kĩngĩtũgĩrio, ciothe igakenanĩra nakĩo. Inyuothe mwĩ mwĩrĩ wa Kristo, na o mũndũ nĩ kĩĩga kĩaguo. Na rĩrĩ, Ngai nĩaigĩte thĩinĩ wa kanitha, mbere atũmwo, kerĩ anabii, gatatũ arutani, na aringi ciama, ahonania, ateithania, aathani, na arĩa maragia na thiomi ng'eni. Andũ acio othe-rĩ, nĩ atũmwo, othe nĩ anabii, othe nĩ arutani, kana othe nĩ aringi ciama, othe mena iheo cia kũhonania, othe nĩ maragia na thiomi, othe nĩ ataũri thiomi ng'eni. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Mwathani nĩ andũmĩte ngateithie athĩni, na ngohorithie arĩa maranyamario. Aleluya, aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 1:1-4 na 4:14-21. Tondũ andũ aingĩ nĩ marĩkĩtie kwandĩka ũhoro wa maũndũ marĩa marĩkĩtie kuoneka gatagatĩ-inĩ gaitũ, maandĩkire kũringana na ũrĩa twahetwo ũhoro nĩ andũ arĩa meyoneire maũndũ macio kuma o kĩambĩrĩria, ona arĩa mahunjagia ũhoro. Ona niĩ nĩ ũndũ nĩ nduĩrĩtie maũndũ macio wega kuma o kĩambĩrĩria, nĩ nduĩte itua ngwandĩkĩre we Theophilo maũndũ macio na njĩra ya mũtaratara wa ũrĩa mekĩkire, nĩgetha ũmenye ũma wa maũndũ marĩa ũrutĩtwo. Yesu nĩ acokire Galili ena hinya wa muoyo mũtheru, nayo ngumo yake ĩkĩiyũra bũrũri ũcio wothe. Nake akĩrutana thunagogi-inĩ, nao andũ othe makĩmũkumia. Agĩcoka agĩthiĩ Nazarethi kũrĩa arereirwo, na mũthenya wa Thabatũ agĩthiĩ thunagogi o ta ũrĩa amenyerete gwĩka. Nake agĩkĩrũgama na igũrũ gũthoma maandĩko. Akĩnengerwo ibuku rĩa mũnabii Isaia, akĩhingũra harĩa handĩkĩtwo atĩrĩ:
Roho wa Mwathani arĩ hamwe naniĩ, nĩ ũndũ nĩ athurĩte ndehe ũhoro ũrĩa mwega kũrĩ athĩni. Nĩ andũmĩte thiĩ ngahunjĩrie arĩa mohetwo atĩ nĩ mohorwo, na ngahunjie ũhoro wa atumumu gũcoka kuona, na ngohorithie arĩa mahinyĩrĩirio. Ningĩ nĩ andũmĩte nganĩrĩre atĩ ihinda nĩ ikinyu rĩa Mwathani kũhonokia andũ ake. Yesu agĩcoka akĩhinga ibuku, akĩrĩnengera ndungata, agĩikara thĩ. Nao andũ othe arĩa marĩ kũu thunagogi-inĩ makĩmũrora, nake akĩmeera atĩrĩ, maandĩko macio ũmũthĩ ũyũ nĩ mahinga, o ta ũguo mwaigua magĩthomwo. Injili ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Ndungata ya Ngai yetagwo Ezra ĩrũgamĩte mbere ya kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩagomanĩte, nĩ yathomire watho wa Ngai, kiugo kĩrĩa kĩheanaga muoyo na ũtũũro. Nao andũ marĩkia gũtaũkĩrwo nĩ kiugo kĩa Ngai, makĩrĩra mũno nĩ kũmenya ũrĩa manahũthĩrĩria kiugo kĩu hau kabere, nginya makaga gwathĩkĩra watho wa Mwathani. Maandĩko moiga atĩ nĩ mahutirio nĩ kiugo kĩa Ngai. Na ũtonga ũyũ wa kiugo kĩa Ngai nĩ watũkinyĩire ona ithuĩ rĩrĩa Yesu Kristo okire na akĩhingia maũndũ mothe ma watho wa Musa na ũrathi wothe wa anabii. Nĩ thĩinĩ wa Yesu Kristo twatuĩkire mwĩrĩ ũmwe na njĩra ya ũbatitho, na tũkaheo iheo mwanya mwanya, nĩguo tũciarage maciaro ma muoyo mũtheru. Na ona tũngĩkorwo twĩ ciĩga itiganĩte, tũrĩ kĩndũ kĩmwe thĩinĩ wa wĩtĩkia, kĩĩrĩgĩrĩro na wendo. Kwoguo ririkana Ngai akũmbire na gĩtũmi, na agĩcoka agĩgwĩta, ti atĩ wĩgerekanie kana wĩringithanie na andũ arĩa angĩ, no nĩgetha ũnyite itemi rĩaku rĩa kũgocithia Ngai na iheo iria akũhete. Na maya mothe mangĩkinyanĩra, tũngĩtuĩka a gwathĩkĩra Ngai. No na angĩkorwo thamiri yaku nĩ ĩragũcuka nĩ ũndũ wa ũrĩa ũnyagarũkĩte ũtũũro-inĩ waku, ndũkae gũikia moko, reke kiugo kĩa Ngai gĩkũhutie, na ũcoke ũtue itua rĩa gwathĩkĩra watho wa Ngai, na ũturie maru ũthathaiye Mwathani, na ũcoke wĩyaũre nguo ya kĩeha, gĩtũmi mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mwamũrĩre Mwathani, na gĩkeno kĩrĩa Mwathani egũkũhe nĩkĩo gĩgũtuĩka hinya waku. Ngai kĩhoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.